Jambo Kenya geithika muno mwiroreri okuria guothe uragitwirorera ukiri na muthenya wa umuthi ndirakumemerekeria imwe kwa imwe kuma guku Machakos County na gwitagwo Mavoko na kuria tukite tuko tugitaririo wega muno niki tukite gwika no tukiri na akurino aria makiri kuria mwena wa State House ni magiukite ni undu wa mugundura magikuru magikiheo wa ihoero ni muthenya wa umuthi tukiri na amwe wa oha twina Archbishop tukiri na mundu ungi haha ne kwa gitutariria Reverend ni kwa gitwira ritwa riake na twire niki tukorio tugiuka gwika guku uguo Reverend tugeithie na wire andu maritwa maku haria. Thengio ndamugeithie inyuothe akore muratwirira muri guku na mwija wa Kenya maritwa makwa njitagwo Reverend Yambeo wa Cecilia na nitugiukire guku tondu nitukihetwo mugunda ni mutongoria witu wa bururi President Ruto na muthenya wa ira turakiri kuria State House na no wega kuhuthagira ihinda riaku wega tondu indimwe mutungatiri gwitwo Bishop Samuel ndimwe thikaga Bishop wa kwitwo Bishop Paul Wande toigire niwe akuhuthagira ihinda wega riu nituragithire kuria nigetha turatwarite mahoya na mahoya gutiri handu matangikihoerwo riu ndira andu ngoretwo andu makirumana muno mitambo-ini social media muno na njira nene tutirabatie guthie tungiragithire ku na ucio niwe mutongoria wa bururi kuria ngitwita o handu oro hothe ri ithuĩ turari na kihoto gia guthie nigetha tuhoere bururi na turagikihoera akenya aitu na njira nene muno ndonire mwanake umwe o munini utuku akiuga ati korwo ni kanitha ici ingi ta ya Katholiki matingiragitwarire igongona rĩao kuria State House muthenya wa Sunday hau no nyende kurunga njuge ati Ngai no ahoywo ona umuthi ona ku muthenya wa Monday Ngai gutire hindi atangihoywo na gutire hindi ya igongona ritangirutwo kuri muthenya kana kuri utuku ona ningi undu ucio ungi ni atiriri maandiko maigaga atiriri tutikanacirithanĩrie uhoro wa mithenya koguo nare marahunjirie muthenya wa ira kanitha-ini ona ithuĩ turathire kuria State House kuhoera Ngai na kumuthaithira Ngai witu kuu ri gutirari na thina aca ningi gugitia ningi muthamaki ri ni undu wi kihoto ona umuthi ona ngitwitwo na twire Sunday tugathie kuu nie kosa ndi mutungatiri ya mbere wa Cecilia ingikorwo ndi namba imwe guthie tondu gutia mutongoria kana muthamaki wa bururi ukoragwo ugitia Ngai hena andu makorwo makiuga ni mbeca muragirite kuria thiini wa State House aca ti mbeca turagithiete mahoya gugithaithanirira bururi witu tondu ni murakiona uria gugikoretwo rihi tondu wa miahukano ya githiri aria me thirikari na matari thirikari-ini na tondu nithuĩ tugitĩtwo athĩnjĩri Ngai no nyende ndimwire ati hindi ĩrĩa mukuona bururi witu atongoria a mĩena ĩrĩ hindi ĩrĩa andu marokanĩrĩra nĩ athaithi Ngai makoragwo manyihitie mahoya na ndiretĩkia ũrĩa tũrahoire Ngai witu maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na njĩra nene ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ wa kuga atĩ nĩ ũkũheo kĩndũ rĩ ona ũngĩgĩcera gwakwa rĩ wanyina rĩ ona inyuĩ mũngĩgĩcera gwakwa rĩ ona kũrĩa njikaraga rĩ nĩndĩkĩhandĩte nginya indo cingĩkĩrĩo rĩna matunda na mũngĩgĩũka rĩ mũnjerere rĩ ngĩkĩra kũmũnyita atĩa ũgeni rĩu nĩ na ngũkũ nyingĩ mũno ndigagĩte kĩndũ ngũkũ ngiri ĩmwe mũngĩgĩcora na inyuĩ rũciũ rĩ ndĩkĩmũthĩnjĩre rĩ ngũkũ ciakwa tũrĩe twĩ hamwe rĩ ta aratara manjereire rĩ no mũkĩrwo atĩ mũragĩũkĩte atĩ nĩ tondu wa gũkĩheo mbia tuhoya Ngai agatuhe cia gũtuga ageni na tukihoyaga Ngai agĩtuhe cia gũgĩtuga ageni ona cia gũkĩhumba tũgĩkĩaga gũkĩhumba wega atĩa rĩu tũngĩgĩthiĩ kũu rĩ noguo tũragĩthire rĩ na ndĩiguire andũ makiuga atĩ tũtinarĩa niĩ nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrarĩire tondu nayo nda rĩ nĩ ya irio wanyita nacio irio nĩ cia nda rĩu nĩ tũrarĩire na rĩu tota mũgeni rĩ ũrĩa gĩkĩnyita andũ ũgeni rĩ rĩu agĩkorwo nĩ tũrakiumagarario na kanyamũ rĩ ti mbia tũragĩrĩte no rona yo ngĩkĩheo nĩ kĩndũ ngĩũka gwakwa ngũhe ngũkũ tondu rĩu mũrĩ ndĩmwĩta mũthenya ũmwe mũke ndĩna ngũkũ nyingĩ rĩ ndĩmũhe no mwĩrwo mũũkĩte tondu wa ngũkũ sawa thengiũ mũno kĩũria kĩu kĩngĩ kĩanjokirio nĩ Archbishop na kwambia na rĩtwa rĩake goka haha Archbishop kwamba ũgeithie andũ aya ũkĩmere marĩtwa maku na kũrĩa ũkĩhunjagia mũrĩega inyuothe ha marĩtwa njĩtagwo James Gĩcagua Kĩmani na ndungataga nĩ Archbishop kanitha-inĩ Prophetic Church ĩtagwo Kĩcimba rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kũgweta ithuĩ tũhetwo ũtungata
wa kuhoyagira athamaki na wa kuhoera andu aria ahinyiririku, aria mena hinya na aria matari na ugi Ngai amahe ugi. Ucio niguo wira wa mutungati. Na mutungati ndenyitanagia na gikundi ona kiriku, tondu andu othe ni ake, na mungiuma thutha utungata wa ira, turahoire turi atungati 12 mumie utungati wa ira, na turahoire ni undu wa thayu wa bururi uyu wa Kenya na thi yothe. Mahoya macio mungiuma thutha wega, tondu thi yothe ingigia uru kana pati imwe igie uru, we haha uri ndungikorwo uri, haria urathukuma ndungikorwo uri. Uguo ithuĩ nĩ jukumu itu, o haria hothe tungienda kuhoera, kana ni ngurunga, kana ni mucii, kana ni kanitha-ini, twina wiathi uriku wa kuhoya. Na ithuĩ tondu ni twamuritwo na tugatuo uguo ni Ngai, muthamaki twina rutha rwa kumwira akihitia, na angihitia no tumwire ni ahititie, na ndurari muthenya wa mbere wa guthii kuu. Ni mahoya tuhoete kaingi, na riu nake uria urarugama wi thutha wake maracindana nake atwita no tugwika atia, no tuguthii. Ucio ungi nake atwita okay, no tuguthii, tondu ni ndirokaga kurima, wira wakwa ni kuhoya ni icembe riria nengeretwo ni undu wa mioyo ya nigetha muikare wega. Uguo riria ukuona mutungati akiaria ukamuruma, ni muitiririo wa Ngai wa maguta uraruma, nayo ukegwatira kirumi, na tutingicokaniria nawe. Ni uria nyamuritwo tutingicokaniria nawe, tondu mwana ndangicokaniria na ithe. Turatwarana. Riu uhoro ucio wa aria mararumanire kana mararagia uria mekwaria, ndiramahoera Ngai amahe umenyo, tondu matiri na umenyo muiga, ona kiroho kiria marahunjia uhoro wakio ti akinyaniru ni matigitie, tondu ithuothe twagirire gukorwo tukiaria na mwari umwe wa bururi uyu witu, o ta uria maithe maitu riria marwagira bururi uyu monire thina ni undu wa ithuĩ turoka thutha. Riu naguo uhoro wa mugunda uyu tukite umuthi, ndiukite guku ni undu wakwa, ndiukite guku ni undu wa ciana citu iria turarera nigetha iturie uhoro wa Ngai. Ithuĩ twarerirwo tukirutwo uhoro uyu, tutoi kwaria na githungu, tutoi ki, tondu ni twacereirwo ni guthoma. No riu tondu twikuo no muhaka tuthondeke ciana citu muthingi, nigetha makorwo mari andu ongi na andu mekuhota kwaria na lugha ciothe. Ni turatwarana. Uguo riria mukuona tukiruta wira ta uyu, ti undu wa mbeca. Muhunjia ni hathara athiaga, ti mbeca athiaga gucaria. Ni twatwarana. Uguo ona riria ni ihoya ungithii ume thutha ihoya riria ndirahoire, ni ndirahoire ngwataniro ya makanitha mothe maria me bururi uyu wa Kenya, nigetha magie na kindu kimwe kiria gitagwo kuhoya me hamwe na maririe Ngai me hamwe, nigetha bururi uyu witu ndugathii haria urorete guthii. Tondu ungirora maundu maria mekikite mwaka umwe kana matuko maria matigarite, ni ugwati munene muno. Ukirora ukiona ni undu wa ngarari cia anene. Anene marehaga ngarari magatuma mundu tauma na uru one uru, no matingiona uru. Uguo riria turacokereria bururi nigetha uyu agakomaga atekuhahuka, no uyu ungi agakoma atekuhahuka, agakoma toro wa kuigana, ni mahoya mahunjia na niguo wira uria turutite. Riria gutari thayu tutikomaga. Ona andu acio marari kuria turi kindu kimwe nao, ona mucemanio uria twathondeka githomo kiu ndari o kuo, no tukira tondu nikianyitana thiku imwe na ni ithomo igiri, aria mekũhota guthii bathiria meke atia, na aria mekũhota guthii na guku meke atia. Na riu ni uramenya riria twari na ikuru githomo gia kurinwo the, niguo twereirwo uhoro wa mugunda uyu waheanitwo mbere ni Ruto mena Uhuru Kenyatta, Ruto deputy uyu nu tumite tuke umuthi niguo waheanitwo. Riu acoka twathii githomo na ikuru akiheana milioni 100 na tutire twacinyita, na ni hindi riu aratwitire we ungitwo ndungigira, ungitwo ndungigira ye nduguthii. Aracoka arakiuga ni egwenda gwaka, na nigetha tume thutha uhoro ucio, na ni tuumite thutha nikio twi guku umuthi. Uguo ni uyu giakwo ri warika ri ni history gathomagwo ndariho, no ti ni ngakorwo ngigunika na uhoro uriku.
coke twarie ũhoro wa rũciũ ndũũĩ. Ũcio ndũĩ no gakorwo mũthamaki. Ona ũcio ũraria ũguo ndoĩ kana nĩ agakorwo mũthamaki. No Ngai wiki ũĩ. Ũguo tũtikaragie ũhoro wa rũciũ tũkĩhũra gĩthũri mũno tondũ Ngai nĩwe wĩna ũũgĩ ũrĩkũ. Wĩna ũũgĩ ũcio. Thengiũ mũno Archbishop, nĩ watũtarĩria wega mũno. Na hau he andũ akorwo wahutia atĩ arĩa mararĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũrarĩ o kĩmwe. Nĩkĩ kũroneka kwĩna njetũkano ya gĩthomo kĩa akũrinũ, amwe megũthiĩ mwena ũrĩa na inyuĩ mũgathiĩ State House nĩkĩ? Mũraregete rĩngĩ gwĩbanga mũgĩte Ruto kũrĩa Kandara kana mũgĩthiĩ inyuothe State House? Gũtirĩ ngwatanĩro. Korwo ũrarĩ kũrĩa ume thutha. Ciugo iria tũraria tũraugire tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngayũkano. Gwĩ kĩndũ gĩkĩ ndakoretwo arĩ mũcemanio handũ hamwe. Acio mũrona mebatiĩ ya tũkoretwo state onao, tũgakorwo mĩcemanio-inĩ ya thamaki onao, tũkĩarĩrĩria ũhoro ũrĩkũ? Nĩ harĩa mĩthenya ĩranyitanire, mũthenya ũmwe ũranyitana maita maigana, tondũ harĩa habangagĩrwo gĩkundi kĩmwe kĩarĩ bande ĩyo. Rĩrĩa twageririe gũtĩria rĩ, ũhoro ũkuhĩrĩirie mũno rĩ, aya makĩo matingĩhota gũtĩria. Na ndarĩ mũcemanio ũrĩkũ? Aya angĩ nao makĩo matingĩhota gũtĩria. Nĩho tweranire atĩrĩrĩ, inyuĩ arĩa mũbangĩte mwena ũrĩa mũthiĩ, na inyuĩ arĩa mũbangĩte bande ĩno mwĩke atĩa? Ona mahoya macio ingĩrarĩ oro kuo macio ma kũu, nĩ niĩ ndamerire tondũ ndĩ mwena ũyũ ũngĩ ndikabangĩrwo handũ. Ũguo gũtirĩ mũgawanyiko wĩho. Na nĩ tũronire kũrĩa arĩa mararĩ mwena wa Kandara macagũrire kingpin wao. Hihi gũkũ arĩa mararĩ State House kwĩna kingpin wa akũrinũ? Gũtirĩ tondũ ũndũ ta ũcio nĩ ũrĩa andũ maragia. Tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũkũrinũ e handũ hothe. Na gũtirĩ agenda ta ĩyo ĩrehetwo ya gũkorwo na ũhoro ta ũrĩkũ. Ũguo no ũrĩa mũndũ okagĩra kana gĩkundi kĩa andũ gĩkaria ũhoro wa mũthemba ta ũrĩkũ, wa mũthemba ta ũcio. Mũthemba wa kũkorwo kũhana ũguo no ũrĩkinya ihinda rĩa ũngĩkorwo nĩ ũrĩkinya. Hena akũrinũ tũrona kũrĩa online makĩnegena makiuga atĩ ona matinamenya makaruma arĩa marathiĩte kũrĩa State House. Hihi mũrakoretwo mũtekũmenyithia akũrinũ othe nĩkĩ? Ngarari ingĩtonya ũngĩenda gwĩka ũndũ, ta rĩu no wende gwĩka kaũndũ, ũngĩmenyithio ona ciana ciaku ũgĩthiĩ gwĩka ũndũ, othe amwe no magathĩrĩrie na arĩa angĩ marege kũgathĩrĩria. Amwe rĩngĩ kũgĩe ngucanio, ũndũ ũcio ũtanarĩka. Ũguo tũtingĩrahotire kwĩra andũ othe tiga arĩa ningĩ atongorio matingĩhota gũtuĩka atĩ nĩmaramenyithio maũndũ mothe tondũ marehagĩrwo ũhoro warĩkia kũhĩa. Nĩwathikĩrĩria? No arĩa maraũbanga marekagĩrio makaũtwarithia kinya ũrĩke.